Nĩ mbica cia maabitha ũthuthuria wa wĩkinaĩ makiuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa yatindĩ ĩkĩgucĩrĩrio kũrĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe thaĩte na mũcinga kũhobanĩria na ya ciringi 54,000. Mwĩkũĩrwo ũcio na ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ abitha wa Reke Squad arũmĩrĩire mũndũrũme ũmwe thutha wa kũruta 200,000 bengi-inĩ ĩmwe mwena wa Ruiru arĩ na itanya rĩa gũciĩkĩra M-Pesa-inĩ yake. Thutha wa gũkinya M-Pesa-inĩ na kũneana kĩmanjĩka kĩa mbeca kũrĩ mũruti wa wĩra nduka-inĩ ĩno, mwĩkũĩrwo acomorire mũcinga na gwatha mũruti wa wĩra ũcio mũnengere kĩrĩa gĩothe uma nakĩo moko. Mũruti wĩra ũcio agĩtigwo atarĩ na ũndũ wa gwĩka agĩtigĩra kũrathwo. Yeye alikuwa ameenda kuiba kwa M-Pesa pale na alikuwa na bunduki. Sasa vile raia ameona hiyo bunduki wakati ameenda hivyo na wakati alikuwa anapokonya huyo mama pesa, huyo mama akaona hiyo bunduki, yani kama ameenda kamuonyesha hiyo bunduki, unaona, na akatoka. Sio kutoroka, raia wakamuona. Mwenye pesa aliwithdraw pesa kutoka kwa Kenya Commercial Bank akawa anapeleka kwa M-Pesa agent. Wakati anapopeleka kwa agent akafatwa na huyu suspect. Bahati mzuri mwenye M-Pesa alipiga mayoyo wakati tayari huyu mshukiwa alikuwa ametoa bunduki na akawa amepatiwa pesa yenye agent alikuwa nayo. Kũringana na kamanda wa borithi Ruiru Alex Chikodi, mwĩkũĩrwo ũcio acokire gũteng'erio nĩ mũingĩ agĩthara na mũthia honokio nĩ maabitha a borithi arĩa mekũrangagĩra bengi ĩmwe taũni-inĩ ya Ruiru. Polisi walitokezea wale walikuwa patrol na wakaweza wakamkamata huyu mshukiwa ambaye alikuwa anakimbia na akawa amepiga hata risasi moja juu. Alipata kushikwa na tukarecover shilingi 54,100 na bunduki aina ya pistol. Watu walikuwa wanamfuata kutoka nyuma wakisema mwizi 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 mwizi. Kuona ni yule mzee ndiye ameshikwa, tukashindwa haya mzee, kwani huyo jamaa mwenye wanasema mwizi ndiye ako na suti pale. Sasa kwa ile harakati kidogo kidogo tukasikia mawe. Mawe inapigwa huko kwa madirisha. Kwa dirisha ya bank. Wale askari walijaribu kuwazuia lakini hawangeweza juu mawe ilikuwa inakuja na saidi zote. Mũingĩ ũrĩa kũihũrĩtwo nĩ matũkũyo kwendaga arekererio mang'ethanĩre nake, hĩndĩ borithi mahota kũmũgitĩra. Chikodi akĩhoya nduka cia M-Pesa Ruiru kũgathĩka kamera cia CCTV nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri nduka-inĩ ciao makĩria. Wale ambao wote wana deal na M-Pesa, mujaribu kuweka CCTV kamera zenu na kila wakati muwe mkiangalia kwamba CCTV cameras zinafanya kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.